Ndawa iria cia kugura duka-inĩ kana cia gwathĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ibatie kũnyihia kana kũnina thĩna ũrĩa ciathĩrĩirio, no kũringana na mũhũthĩrĩre wacio no citeithie kana cithũkie. Gatagatĩ ka ndawa ciothe, ndawa cia ruo nĩ imwe harĩ iria ihũthagĩrwo ũru andũ matekũmenya ũgwati ũrĩa mareyanĩkĩra. Wa mbere nĩ antibiotics. Acihũthagĩrwo ũru nĩ kũhũthĩrwo na kĩrĩa gĩtagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo, na andũ kwaga kũhũthĩra ũrĩa merĩtwo mahũthĩre, na andũ kwaga gũciga ũrĩa ciagĩrĩirwo kũigwo. Ndawa ingĩ cihũthĩkaga ũru mũno rĩ nĩ ndawa cia ruo. Andũ aingĩ mũno nĩ methondekaga na ruo, na ririkana ruo ti mũrimũ. Kũrũmĩrĩra na kinyi ũrĩa wathĩtwo kũnyua ndawa nĩ ũndũ wa andũ amwe matekagĩrĩra, na ndagĩtarĩ arauga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũthĩra ndawa ũru. Nĩguo kũ-maintain concentration area njega ya kũrũa na mũrimũ rĩ, nĩkĩo cikoragwo ciheanĩtwo na mathaa macio. Koguo werwo ũnyue ndawa maita matatũ rĩ, ndũnerwo ũnyue ndawa maita matatũ ta irio, ti kĩroko, ranji na hwaĩ-inĩ ũkĩrĩa hwaĩ-inĩ. Nĩ ũtigithũkanie kũringana na mathaa. Mũtugo wa mũndũ kũgaĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ndawa ciake tondũ nĩ agĩa na thĩna ta ũrĩa arĩ naguo, nĩ ũndũ ndagĩtarĩ augĩte ndwagĩrĩire ona hanini kuona mĩrimũ ngũrani no ĩkorwo ĩkĩonania na ndariri ihanaine. Mathĩna marĩa mangiumana na kũhũthĩra ndawa ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ maingĩ, ũmwe wamo arĩ gũthũkia ciĩga cia mwĩrĩ ta higo ĩrĩa nĩyo ĩhũthĩkaga gũthambia mwĩrĩ thumu ũrĩa ũngiumana na ndawa. Ndawa cia ruo tondũ ciumanaga na higo gũthambio kuma cithũkagia higo. No ĩrĩa njũru mũno rĩ nĩ antibiotics. Tondũ antibiotics rĩ cigĩaga resistance, mwĩrĩ waku ũgakinya handũ ndũngĩhota kũrũa na mũrimũ ũcio waheo ndawa ĩyo. Ndawa ingĩ nacio na mũno cia ruo kũringana na indo iria ihũthĩrĩtwo gũcithondeka no ikinye handũ wĩkore ndũngĩhota gũikara ũtegũcihũthĩra. He ndawa twĩtaga controlled drugs. Ici nĩ ndawa iria maita maingĩ nĩ cia ruo, no kũringana na kĩrĩa kĩhũthĩkĩte gũthondeka ndawa ĩno rĩ, he component ĩmwe ĩngĩkũhe addiction. Nĩkĩo igua he mũndũ takomaga atekũnyua gatawa fulani. Rĩu mũndũ ũcio anyua ndawa ĩyo mũno rĩ, akamenyera, ĩgatuĩka rĩu nĩ atuĩka addicted. Arwaru a mĩrimũ ta cukari na pressure arĩa mabataranagia gũkorwo makĩnyua ndawa hĩndĩ ciothe nĩ amwe ya arĩa ndagĩtarĩ arauga mahũthagĩra ndawa na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na kũiga ũgima wao wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ makĩria. Na tondũ kĩrĩa kĩramũtwarĩte thibitarĩ nĩguo amenyeke ena pressure rĩngĩ ũrarĩ nĩarĩagwo nĩ mũtwe mũno rĩ, anyua ndawa cia pressure ya ikũrũka thĩ normal rĩ, aigua nĩaigua wega rĩ, agatigana na ndawa cia pressure. Ageterera nginya mũthenya ũngĩ akaigua kaũndũ kangĩ koru agacokerera ndawa. Nĩ ũru mũno tondũ mĩrimũ ĩno tũmĩtaga silent killers. Ndawa ciothe ithondeketwo na itanya rĩmwe tu, gũteithia kũrigita mathĩna matiganĩte, no kũringana na ũrĩa ũkũhũthĩra ndawa ici no cituĩke cia gũgũteithia kana cikũrehere mathĩna makĩria. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.